Salimu, habari yako? Ndakugeithia wi mwega? Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa gũtũnyitithania niĩ nawe. Marĩtwa rĩtagwo Magi, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo nĩ woyaga ihinda rĩaku ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgwĩbundithia rũgano rwa David. Nĩ mũĩ rũgano rwa David. David mũthenya ũmwe nĩ atũmire andũ ake magacakae na mũnene ũmwe, na mũnene ũcio ũmwe nĩ aconorithirie andũ acio ake. Rĩu nĩruo rũgano rũrĩa tũgwĩbundithia ũmũthĩ, nĩgetha mũmenye andũ nĩ maconorithagio. Mũmenye arata a mũndũ amwe nĩ makwĩraga maũndũ matagĩrĩire. Rĩmwe twehoka arata aitũ rĩ, nĩ mahianaga kaĩ maratũikia magerio-inĩ. Nimalize salama, anikumbatie na mkono wake, anasema ni mshindi. Anikumbatie kwa mikono yake, anasema ni mshindi. Yesu ananisubiri, nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, na aseme mimi mshindi. Anikumbatie kwa mikono yake, na aseme mimi mshindi. Tũgũthoma ibuku rĩa Samueli wa kerĩ. Nĩ karũgano gakoragwo ndathomire, karũgano kau gagĩbundithia maũndũ maingĩ mũno makĩria. Tũgũthoma Samueli wa kerĩ, Daudi gũtooria Aamoni. Ũndũ ũngĩ nĩ mũĩ rũgano rwa Daudi. Daudi hena mũthamaki mũrata wake wakuire, na o toguo mũĩ andũ aya tene rĩ,
mũndũ angĩakuire ũrĩa woyaga gũtuĩka mũthamaki nĩ sani yake, so sani yake nĩwe warĩ president. Sasa Daudi juu alikuwa mabeshte na baba yake, agĩtũma andũ ake mathi magacakae thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. No reke ngwĩre, arata arĩa makoragwo matũkuhĩrĩirie, maũndũ mangĩ matwĩraga twĩke, mũndũ nĩ abatiĩ kwĩyũria mũno makĩria, kana arata aku maũndũ marĩa makwĩraga meke nĩ maũndũ mega. Tondũ tũthome Daudi gũtooria Amoni, tũgũthoma Samueli wa 2:10. Thutha wa mahinda macio, mũthamaki wa Amoni agĩkua, nake Hanuni mũriũ agĩtuĩka mũthamaki ithenya rĩake. Nake Daudi agĩciria atĩrĩ, nĩ nguonania ũtugi kũrĩ Hanuni mũrũ wa Nahashu, o ta ũrĩa ithe anjĩkĩte maũndũ ma ũtugi. Nĩ ũndũ ũcio, Daudi agĩtũma andũ kũrĩ Hanuni makamũcakaithie nĩ ũndũ wa gũkwĩrwo nĩ ithe. Rĩrĩa andũ acio matũmirwo nĩ Daudi makinyire bũrũri-inĩ wa Amoni-rĩ, andũ arĩa marĩ igweta a Amoni makĩũria Hanuni mwathi wao atĩrĩ, ũreciria Daudi nĩ thoguo aratĩĩa nĩ ũndũ wa gũgũtũmĩra andũ magũcakaithie? Ithe Daudi ndatũmĩte andũ aya kũrĩ wee nĩgetha matuĩrie na mathigane. Ũguo nĩguo oririo. Imagine president ũyũ ona ndauma na thĩna, we ona nĩekuonete aya, koguo Daudi nĩ andirikana. No andũ arĩa me hakuhĩ na Daudi nĩo mamũririe makĩmwĩciria atĩrĩ, ũreciria ũtũmĩirwo andũ aya moke atĩ gũgũcakaithia atĩ tondũ baba wanyu nĩ akuĩte? Tiwe maracakaithia, andũ aya mokĩte gũgũthigana. Andũ aya mokĩte kũmenya nĩ atĩa Daudi atũmĩte andũ aya gũkũ moke matuĩrie ũhoro witũ. Haya, itũra mathigane itũra rĩrĩ inene nĩguo macoke marĩtunyane. Haya, nĩ ũndũ ũcio Hanuni akĩnyitithia andũ acio a Daudi na akĩmenjithia nderu rwere rũmwe na agĩtinia nguo ciao irima gatagatĩ ka njikarĩro na akĩmaingata. Imagine atĩ Daudi, atĩ mũthamaki ũyũ Hanuni ũyũ enjire, imagine mũthuri enjetwo nderu mwena ũmwe ũguo, mwena ũmwe akĩenjwo nderu. Second, wigue gĩconoko, to kwenjwo nderu tu, mũbuto na gũkũ thutha njikarĩro ũgĩtinio irima. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩu nĩ gĩconoko kĩhiana atĩa Ngai? Nĩ gĩconoko kĩhiana atĩa? Na ũmenye nĩ kwĩrwerwo atĩ andũ aya mokĩte gũthigana, na Daudi okĩte na ngoro theru atũmanĩte mamũcakaithie. Nĩwona arata arĩa matũkoragwo matũthiũrũrũkĩirie ũrĩa matũhĩngĩcaga? Ũguo nĩguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcagũra arata aku wĩna ũgĩ mũingĩ mũno mũno, ũtongoretio nĩ hinya wa Ngai, tondũ no wĩkorage maũndũ maingĩ ũreka ti ũndũ wa hakiri ciaku, ũreka maũndũ macio nĩ ũndũ wa arata aku. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi erirwo ũhoro ũcio, agĩtũma andũ makamũtũnge, tondũ andũ acio nĩ maconorithĩtio mũno. Andũ acio nĩ marĩa, ta imagine mũndũ atinĩtio thuruarĩ na gũkũ thutha na nĩ baba wanyu, tondũ arakĩrutĩra mũthamaki wĩra. Ti toguo mbũtũ cikoragwo cikĩrangĩra mũnene wa bũrũri. Thigari icio imagine menjetwo nderu, arĩa makĩreraga materu manene, mũndũ akenjwo nderu mwena ũmwe. Na nĩwĩ arũme arĩa mareraga materu macio mao matiendaga like nderu icio ciao nĩ maciendete mũno. Rĩu no imagine mũthuri ũrerete nderu icio enjwo mwena ũmwe, arabu-rĩ mũbuto wake na gũkũ thutha-rĩ ũtinio irima. Mũndũ ũcio kĩu nĩ gĩconoko kĩhiana atĩa? Ona wahota kũingĩra itũra rĩa kwanyu ndũngĩhota. Imagine wonagwo nĩ ciana ciaku. Ndĩrakwĩra kwĩ andũ angĩ mahũthagĩrwo nĩ ngoma biũ. Maũndũ mangĩ andũ mekaga-rĩ, imwe itikoragwo ci hakiri ciao. Ũngĩtarũrithia atĩa mũbuto wa mũthuri na gũkũ thutha no ũtinie biũ ma. Daudi rĩrĩa akinyĩirio ũhoro ũcio nĩ aiguĩrĩire andũ acio tha mũno makĩria, na akiuga atĩrĩrĩ, andũ acio matikaingĩre itũra, matikaingĩre gũkũ, tondũ imagine mũthuri waku ũcemanĩtie na mũthuri waku atarũrĩirwo mũbuto na gũkũ thutha, nĩ njetwo nderu, ekwĩra atĩa ciana, ekwĩra atĩa atambia watu dini, nĩ gĩconoko. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi erirwo ũhoro ũcio, agĩtũma andũ makamatũnge. Daudi agĩtũma andũ makamatũnge, tondũ andũ acio nĩ maconorithirio mũno. Mũthamaki akiuga atĩrĩ, ikarai kũu Jericho nginya nderu cianyu ikũre na mũcoke mũke. Daudi arĩ mũthamaki mwega, akĩmera ikarai kũu nginya nderu cianyu ikũre. Na
ciarĩkia gũkũra nĩ mũgacoka. Rĩrĩa Amoni mamenyire atĩ nĩ matuĩkĩte kĩndũ kĩnungu harĩ Daudi rĩ, makĩandĩka thigari cia magũrũ cia Suriata 20,000 kuma Bethi Rehobu na Zoba, ona mũthamaki wa Maka arĩ na andũ ake 1,000, ona ningĩ andũ 12,000 kuma Tobu. Nake Daudi aigua ũhoro ũcio rĩ, agĩtũma Joabu na ita rĩothe rĩa mbara. Daudi atũmanĩte thĩinĩ wa andũ aya na wendo mũingĩ mũno. Ona ndeciragia maũndũ ma mbara, no nĩigua maũndũ marĩa ma thugunda. Koguo nake ambirie kũharĩria ita rĩake rĩa mbara. Nao Amoni makiumagara makĩara mĩhari ya mbũtũ cia mbara kĩhingo-inĩ gĩa itu rĩao, kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu rĩao inene. Nao Asuriata a Zoba na a Rehobu na andũ a Tobu na a Maka marĩ oiki kũu werũ-inĩ. Nake Joabu akiuga atĩrĩ, thigari nĩ ciarĩte mĩhari ya mbara mbere yake ona thutha wake. Nĩ ũndũ ũcio agĩthura mbũtũ imwe iria ciarĩ njamba mũno kũu Israeli, agĩcitũma ikarũe na Asuriata. Andũ acio angĩ akĩmaiga watho-inĩ wa Abishai mũrũ wa nyina, na akĩmatũma makarũe na andũ a Amoni. Joabu akiuga atĩrĩ, Asuriata mangĩngĩria hinya rĩ, we ũke ũndeithie. Amoni mangĩgũkĩria hinya rĩ, nĩ ngũka ngũteithie. Wĩyũmĩrĩrie nĩgetha tũrũe na ũcamba nĩ ũndũ wa andũ aitũ na nĩ ũndũ wa matũũra manene ma Ngai witũ Jehova. Nĩ egwĩka ũrĩa ekuona kwagĩrĩire maitho-inĩ make. Ningĩ Joabu na mbũtũ ciake magĩtharĩkĩra Asuriata, nao makĩmorĩra. Rĩrĩa Amoni monire atĩ Asuriata nĩ mamorĩra rĩ, onao makĩũra. Abishai magĩtonya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa inene. Nĩ ũndũ ũcio Joabu agĩcoka agĩtiga kũrũa na Amoni na agĩthiĩ Jerusalemu. Thutha wa Asuriata kuona atĩ nĩ matorio nĩ andũ a Isiraeli rĩ, magĩcokanĩrĩra hamwe rĩngĩ. Hadadezeri ũrehithĩtie Asuriata kuma mũrĩmo wa rũĩ rwa Farati, magĩthiĩ nginya Helamu marĩ hamwe na Shobaki mũnene wa mbũtũ ya ita ya Hadadezeri amatongoretie. Rĩrĩa Daudi erirwo ũhoro ũcio rĩ, agĩcokanĩrĩria ita rĩa Isiraeli rĩothe, makĩringa rũĩ rwa Jordan na magĩthiĩ nginya Helamu. Nao Asuriata makĩara mĩhari ya thigari cia mbara igatũngana na Daudi makĩrũa nake. No rĩrĩ, Asuriata acio makĩũrĩra Israeli, nake Daudi akĩũraga andũ 700. Ndĩrakwĩra ũngĩthoma andũ arĩa Daudi oragire rĩ, onanga nĩkĩo Ngai augire ndangĩmwakĩra kĩgongona. Daudi moko make biũ nĩ maihũrĩte thakame. Arĩa matwarithagia ngari ciao cia ita na thigari cia magũrũ 40,000. Ningĩ akĩũraga Shobaki mũnene wa mbũtũ ciao agĩkuĩra kũu. Rĩrĩa athamaki arĩa othe marĩ ndungata cia Hadadezeri monire atĩ nĩ mahotwo nĩ Israeli, magĩthondeka thayũ na andũ a Israeli na magĩtuĩka a gwathagwo nĩo. Nĩ ũndũ ũcio Asuriata magĩtigĩra gũcoka gũteithia Aamoni hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa gũthugunda ũhoro ũyũ wa mbara kũrũa na Daudi rĩ, ile kitu walikuwa naogopa. Nĩkĩo kwĩragwo ũndũ ũrĩa wĩtigagĩra mũno rĩ, menyerera ũndũ ũcio ndũkanagũkore. Tondũ andũ aya metigagĩra meciririe Daudi atũma andũ aya athigane, na Daudi ti atĩ Jehova Ngai, rĩu wanjũria atĩa Mwathani? Sawa nĩ ndĩrĩgeragia. Thank you Julius. Andũ aya rĩ matũmirwo nĩ Daudi,
mathie magacakae na muciĩ ũcio. Matũmwo magacakae na muciĩ ũcio rĩ, andũ arĩa marĩ hakuhĩ na mũthamaki rĩ, makĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, ũreciria ũtũmĩirwo nĩ Daudi andũ aya moke gũcakaya nawe? Andũ aya moka gũthigana gũkũ mamenye, tondũ marenda gũtunyana itũra rĩrĩ, mamenye harĩa mangĩambĩrĩria. Mũthamaki ndarĩ na rĩciria rĩu, nĩ andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mamwĩrire atĩ andũ aya mokĩte gwĩka atĩa? Gũthigana. Haya, na nĩ ũndũ wa ũguo meciririe rĩ, ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩire, tondũ Daudi akoragio nĩ Ngai, na Daudi mabiũ ngoro-inĩ yake arĩ acakae na mũnene na president ũyũ, ndarĩ oĩ bũrũri ũcio, no tondũ nĩ onire ũrĩa andũ aya nginya mabanga nginya mbara, nginya mabanga jeshi ĩyo yao ya mathiũrũrũkĩria itũra rĩu inene, Daudi akiuga, yani Daudi onake akĩruta andũ ake walipigana, na finally nĩ waigua Daudi akĩyoera kĩ? Akĩyoya itũra rĩu inene, na andũ acio kwanza rĩu andũ acio magĩkorwo me watho-inĩ wake. Rĩu nĩ rũgano rwega, no harĩa rũgano rũrũ rũhutagĩria mũno makĩria nĩ harĩa andũ acio maconorithagia. Wewe, stop shouting. Tuziweke place ya nini? Ni kuonyesha. Unasikia uchungu?
Karibuni sana, asanti kwa wenye wameingia. Yes, karibuni sana. Tumuthi ngwendaga tuthome ibuku ria Samueli wa kerĩ, Samueli wa kerĩ 10. Nĩ ũrĩa andũ a Daudi maconorithirio nĩ mũthamaki wetagwo Hanuni. Atinithirie athuri acio mĩbuto na gũkũ thutha na akĩmenjithia nderu. Niĩ nĩ nyonaga kwĩ andũ makoragwo tu gĩkeno kĩao nĩ andũ arĩa angĩ yani makenaga andũ arĩa angĩ magĩconorithio. Mwaka ũyũ Ngai nĩ twahoya andũ acio marenda gũtũconorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ matigacemanie na ithuĩ. Tondũ kwĩ andũ makenaga biũ. Can imagine ona hey God. Ungetinithia atia mũthuri? Unajua mambo zingine ni funny sana. Ungetinithia atia mũndũ mũbuto na thutha ma? Shwari. Rĩu rũgano ngwendaga tũthome nĩgetha mũikarage mũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ona Biblia-inĩ nĩ gũkoragwo na andũ maconorithagio, na wewe ukipatana ukifanyiwa vibaya na watu usifikirie ati ni undu utakoragwo kuo, ni kitu iko, ni undu wikuo. Ngina ũgĩthoma maandĩko nĩ ũthomaga ũgakora kwĩna andũ amwe maconorithĩtio biũ rĩu gĩconoko gĩa biũ. Na ngagũcokeria ngatho mũno makĩria. Rũgano rũngĩ ngwendaga twĩbundithie naruo rĩ, nĩ rũgano rwa Mephibosethu. Andũ aingĩ nĩ mathomaga rũgano rũrũ, no nĩ ngwendaga tũrũthomenie nawe, tondũ mũndũ ũyũ nĩ aririkanirwo. Tondũ tũkĩhoya mahoya maitũ nĩ tũbatiĩ kwĩraga Ngai, tukamwĩra andũ ta aya ndungata ta ici ciaririkanagwo, andũ ta aya maririkanagwo, hata sisi tunaambia Mungu tukumbuke. Ngai tũririkane. Kwĩ mũndũ wanjĩrire atĩ nĩ gũkoragwo na destiny connector na destiny helper. Ngũrani ya andũ acio erĩ ĩkoragwo ĩkĩ? Okay, destiny connector na destiny helper. Andũ acio erĩ rĩ, matũmagwo nĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Na mũndũ nĩ akũranaga andũ acio erĩ? No ũkũrane kweri? Tũgũthoma Samueli wa kerĩ 9. Nĩ rũgano rwa Daudi na Mephibosethu. Nake Daudi akĩũria atĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩtuga nĩ ũndũ wa Jonathan? Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na ndungata ya mũciĩ wa Saũlũ yetagwo Ziba. Nao makĩmĩta ĩthiĩ mbere ya Daudi, nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo ĩgĩcokia atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ ndungata yaku. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩonia ũtugi wa Ngai? Ti ũtugi wake, ũrĩa ingĩonia ũtugi wa Ngai. Nake Ziba agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũrũ wa Jonathan, nake nĩ mwonju magũrũ merĩ. Jonathan nĩ agĩire na mwana warĩ mwonju. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, arĩ ha? Ziba akĩmũcokeria atĩrĩ, arĩ mũciĩ kwa Makiru mũrũ wa Amieli kũu Lodebari. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki Daudi agĩtũmana arehwo kuma nyũmba ya Makiru mũrũ wa Amieli kũu Lodebari. Rĩrĩa Mephibosethu mũrũ wa Jonathani mũrũ wa Saul okire harĩ Daudi, akĩinamĩrĩra amũhe gĩtĩo. Nake Daudi akĩmwĩta Mephibosethu. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ti itherũ nĩ ngũgũtuga nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani. Nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo kĩrĩa kĩarĩ gĩa gukaguo Saũlũ, nawe ũrĩrĩanagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Nake Mephibosethu akĩinamĩrĩra akiuga atĩrĩ, ndungata yaku ĩkĩrĩ kĩ atĩ nĩguo ĩrũie nguiguo ta niĩ? Ngomaga rũgano rũu ngaigua kĩeha. Okay, nĩ ngenaga na nĩ njiguagĩra
nĩ njiguaga kĩeha tondũ reke ngwĩre, ũngĩkanacemania na mũndũ na thĩna akoragwo desperate biũ makĩria. Tũtiũĩ kana rĩngĩ mũndũ nĩ arĩaga thĩna tondũ ona ũngĩkorwo kuga ithe Saũlũ akĩrĩ, gukawe Saũlũ akĩrĩ mũthamaki rĩ, ti kuga rĩngĩ nĩ aikaraga wega tondũ mũndũ mwonju rĩ, I mean mũndũ disabled, mwana mũciare na wathe rĩ, nĩ ageragĩra mathĩna maingĩ mũno makĩria. So nĩgetha mũndũ ũyũ acokerie ndungata, nĩgetha mũndũ ũyũ acokerie Daudi amũrie ngui nguotaniĩ, wona kĩ? Like kwĩhũthia, mũndũ ũcio ehũthĩtie tondũ eyũririe niĩ ndĩ taũ. Noguo nĩguo ũkoraga andũ aingĩ makĩhũthia. Like wewe huoni kama unaweza fit mahali, but nĩ tũikaraga tũmenyage tũkuĩte Ngai mũnene thĩinĩ witũ. Na andũ amwe destiny citũ rĩ, nĩ nene mũno makĩria, nĩ harĩa Ngai atakũguũrĩirie. Ngai rĩngĩ, like ni vile wewe hujui no ũrĩanĩre metha na nene, ni vile hujui. That opportunity yerehe rĩ, ũkehũthia mũno makĩria. No, like huamini ni wewe. No ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ciana iria, andũ arĩa metanĩtio na watu wenye wanamwamini Mungu, na ti kuga andũ aya angĩ matirĩ na destiny nene, aca. Niĩ ndĩrauga mũndũ wothe ũkoragwo wĩna mwĩhoko wake he Ngai, ona agerera thĩna, ona agerera maũndũ mahiana atĩa, mũndũ ũcio ena kĩhoko harĩ Ngai. Nĩ ũkoraga andũ acio destiny ciao ikoragwo ciĩ nene mũno makĩria, na nĩkĩo mageragĩra mathĩna maingĩ mũno tondũ ngoma ndendaga make it in life, endaga ona ũkue tene. Ngoma endaga ona ũthire tene, hapendangi ati succeed, like ũkinye harĩa Ngai onete nĩho ũbatiĩ gũkinya. So mũndũ ũyũ rĩ, Mephibosethu rĩ, kuga kũria Daudi wonanie like atĩ niĩ ũrarũmbũiya ngui nguotaniĩ, nĩ kwĩhũthia kũrĩa ehũthirie. Erorire akĩona nĩ mwonju, akĩrora akĩona niĩ ndĩ wa bata ũrĩkũ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Daudi, nĩ atĩa ingĩmũteithia. Nĩ mwega mũno, oririe niĩ ona Daudi nĩ atĩa ingĩmũteithia, like nĩkĩo etire ngui nguo. Kuma ũmũthĩ ndũkanehũthie, ona ũngĩkanekora thĩinĩ wa high table ũrarĩanĩra metha na nene, cokeria Ngai ngatho, hoya tu ihoya wĩre Ngai ũndũ. Na ũmenye nĩ ihinda rĩaku Ngai, ihinda rĩaku nĩ rĩakinya. Ũguo nĩguo ingĩgũcokeria ngwĩre, ihinda rĩaku ũmenye nĩ rĩakinya. Tũthiĩ na mbere na rũgano. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩtũmanĩra Ziba ndungata ya Saũlũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndahe mũrũ wa mwathi wakwa indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ na cia nyũmba yake, we hamwe na ariũ aku na ndungata ciaku. Nĩ inyuĩ mũrĩmagĩra mũgũnda na mũkainũkia magetha, nĩgetha mũriũ wa mwathi waku onage irio. Imagine. Niĩ mareke ngwĩre, iririkana rĩa Ngai, andũ arĩa meciragia Ngai atikagi like kuna watu wanaaminiki ni kama Mungu kubadilishia situation ile yore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ni kama inaweza take like mwaka ama ikae sana. Ngai gũgũcenjeria maũndũ maku nĩ second ĩmwe, just a second. Nake Mephibosethu, mũriũ wa mwathi waku, arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Na rĩrĩ, Ziba arĩ na ariũ 15 na ndungata 20. Ningĩ Ziba akĩra mũthamaki atĩrĩ, ndungata yaku nĩ gwĩka o ũrĩa wothe mũthamaki mwathi wakwa egwatha ndungata yake ĩke. Nĩ ũndũ ũcio Mephibosethu arĩagĩra irio metha-inĩ ya Daudi tarĩ ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Amen. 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 Mephibosethu arĩ na kamwana getagwo Mika, nao andũ othe a mũciĩ wa Ziba marĩ ndungata cia Mephibosethu. Amen. Wow. Nake Mephibosethu agĩtũũra Jerusalem tondũ arĩagĩra irio metha-inĩ ya mũthamaki hĩndĩ ciothe, nake arĩ mwonju magũrũ merĩ. Amen. Amen. Hey. Thomaga rũgano rũu wĩiki rũgakũũmĩrĩria na rũgakũhe hinya. Rĩrĩa waigua kaworwo nĩ hinya rĩ, tuseme tu, rĩrĩa waigua kaworwo nĩ hinya, thomaga rũgano rũu
nĩ rũmagĩrĩria mũndũ mũno makĩria. Nĩ rũkuonagia atĩ Ngai nĩ aririkanaga andũ ake. Ngai nĩ aririkanaga andũ ake. Gũtiramakania kana waciarirwo wĩ mwonju, gũtiramakania kana waciarirwo wĩ mũgima, Ngai nĩ aririkanaga andũ ake. Na wĩ mũririkane. Mwaka ũyũ wa 2026 karaga wewe Ngai ni akũririkanĩte. Gũtiramakania to mimi kuna kitu moja najuanga. Unaona wokĩra, rũcinĩ wokĩra, gũtiramakania kana nĩ ũrarĩraga, kana nĩ ũrathekaga, kana mũthenya ũcio ũrahianaga atĩa, we menya atĩ karenda-inĩ like uma hakiri-inĩ cia Ngai, na Ngai nĩ atuĩka wa gũkũrathima na mũthenya ũngĩ. Ngai nĩ atuĩka wa gũkũririkana. So tũrahoya Ngai atũririkane mwaka ũyũ wa 2026, atwarane na ithuĩ, atũgitĩre na atũmenyerere, atwehererie mĩrimũ na maũndũ marĩa mothe matũkoraga moru. Atuĩke tu niĩ njugaga ona maũndũ moru matũkora-rĩ, Ngai agatũhe hinya tondũ hatuwezi sema mũtũrĩre ũyũ tũtũraga atĩ nĩ ũkoragwo wĩ nyue. Sometimes nĩ kũnyitanaga. So kwanyitana-rĩ, Ngai agatũteithia tũgatuĩka kũgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. Hau nĩho ngũkinyia rũgano rwakwa. Hau hangĩ nĩ kwaria tũkwaria kidogo. I'm so tired. Leo. Mũthĩ ndĩna topic. Mũthĩ ndĩrenda gũkũria we. Ngũria atĩrĩrĩ. Ingĩkorwo nĩ ũranyona as in ni ũndũ ngirĩte ngeyũria atĩrĩrĩ. Wacha kwanza niseme vile nafikiria. Hai mũndũ mũhonoku-rĩ, atabatiĩ kũracia. Mũndũ mũhonoku nĩ abatiĩ kũracia. Kana mũndũ mũhonoku nĩ abatiĩ kuga he magongona atabatiĩ kũruta. Ndĩrarĩria magongona ma kũracia. Tondũ mimi kuna vitu zinanichanganya. Mũndũ agakwĩra ndĩ mũhonoku ũcio ndirĩnjaga ndiĩkaga. Mũndũ mũhonoku nĩ abatiĩ gwĩka ũguo. Nĩ kĩũria ngoretwo ngĩyũria. Na nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩngia mũno makĩria. Mimi nikisoma Biblia, nilisoma rũgano rwa Isaka. Baba wao Ibrahimu-rĩ, nĩ atũmire andũ ake. Na amatũmire mathiĩ magethere Isaka mũtumia, Rebeka. Na andũ acio mathiĩ-rĩ, andũ acio matiaumire kwa Ibrahimu moko matheri. Hao watu walibeba hata vitu very expensive mathiĩ kwa Rebeka. Na makinya nĩ maneanire indo icio mũciĩ ũcio. Sasa mimi najiuliza, if maũndũ marĩa tũreka already nĩ mandĩkĩtwo Biblia-inĩ-rĩ, kando aya mathiaga kanitha kũmathomithagia atĩa makapingana na maũndũ mangĩ tondũ inanichanganya tu but anyway, tũkũhoya Ngai atuĩke wa kũmateithia matuĩke a kũmenya ma tondũ Wakikuyu tutaisha, Magĩkũyũ nĩ tũgũthira. Kwanza waigua rĩtwa rũracio nĩ rũkũrĩa Gĩkũyũ na nĩ rũgũthira. Na amwe tũgũthira nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, ũmwe wanyu ararega gwĩka ũndũ fulani akauga we nĩ mũhonoku. Na niĩ ndirarega wĩ mũhonoku, no ndirĩ na thĩna na kũhonoka gwaku, but if ũndũ ũrĩa mũreka nĩ ũndũ ũbatiĩ-rĩ, nĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩkwo-rĩ, ti ndũrathĩnja ũrongorerie Ngai ĩngĩ kana muhoe mihianano like unafanya ile kitu inafaa. Mbona usifanye? Mbona unataka Wakikuyu waishe? Mbona unataka familia ziishe?
Ũngĩkorwo kwanyu ndũgiĩkaga nĩ ũndũ wa indo cia rũracio, wĩna bahati nene mũno makĩria. Wĩna bahati nene mũno makĩria. Twĩrĩga gũthika my aunt. My aunt egwĩka ũguo-ĩ, mũirĩtu wake akahikio nĩ gĩtonga. Mũirĩtu ũyũ nĩ wa gatano, first born ti mũhiku, second born nĩahikanĩtie na ndatwarĩte indo kwa mũka. Kwĩna mũirĩtu bado ũhikĩte na yani huyu msichana aliruka, arũgire bua andũ acio, arũgire andũ ana agĩthiĩ agĩtwarĩra aciari ake mari. Indo ici ciarĩ nyingĩ ũndũ atĩ nyina acirĩire na ithe in fact hata akahama kuma gĩcagi agĩũka Nairobi, mareke ngwĩre. My aunt ndakĩrĩ ho nĩagĩkuire. Na tondũ arakwetia atĩ makĩũĩ nĩ moĩ. Akuire mũthuri wake akĩmũbuata nake agĩkua. Na akua ũndũ kĩ? Ũndũ tu wa kũmenya makaigino. Kũigino tu ũguo kũhũthĩrĩria tu maũndũ ũguo. So niĩ nĩkĩo ndĩroria ngoria atĩrĩrĩ. Mũndũ angĩkorwo nĩ aramenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka-rĩ, mbona usifanye usaidie watu wale wengine. Tondũ rĩu mũciĩ ũcio gũtikaraga mbũri, gũtikaraga ng'ombe, ciũkaga ikeita. Indo icio ciũkaga cigakua. Mimi sijui mekanire atĩa na indo cia thakame mũciĩ ũcio itirũgamaga. Indo cia thakame itirũgamaga mũciĩ ũcio. Second, andũ aya ndũngĩruta mbeca, kuna ile kiwango hufai kupitisha kiwango fulani ya pesa. Kwa nini? Kwa sababu mama yako hiyo pesa hajaitolea mama yake. Kuna vitu mama yako hakupea mama yake, so hizo vitu huwezi zitoa. Indo ta icio mbeca ta icio ndũngĩkĩria kiwango kĩu, indo icio ndũngĩciruta. Ũgakoraga kwanyu kwĩna limitation, yani ni kama uko tu kwa kakona, huwezi fanya anything. Hata ukawaona wakiwa na shida, andũ ona no ũtonge, andũ meciragia we nĩ wahoire Illuminati tondũ kwanyu mwĩna thĩna ndũrenda kũmateithia. But mũciĩ ũcio kwĩna magongona, kuna kitu inafaa kuwa imefanyiwa but haijafanyiwa. Hello. Niĩ ngaigua hinyĩrĩrĩkĩte ngoro mũno makĩria, no naomba tu Mungu tu. Niĩ naomba tu Mungu tu. Ngai tu andeithie na he. Nikue ngorwo ĩtagwo atĩa, gwĩterera, gũkorwo ndĩ patient. Nimengojea for so long hii kitu man. Waria na mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ũguo arauga ndarutaga indo cia magongona. Yani kuna mtu anangojeanga tu mambo za nyumba ciene ithire ũguo, aciroreire ũguo. Na wema, mimi kuna kitu nasemanga, if unapiganga magoti watu wengine wasafe ndio wewe uendelee, Ngai nĩ mũrĩhanĩria. Ngai nĩ mũrĩhanĩria biũ. Ũngĩkorwo gĩkeno gĩaku nĩ kuona mũciĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgĩthira, na ũrathira nĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka we, Ngai agakũrĩhĩria maita ona mirioni 1. Tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku, atĩ tondũ nĩ ũnyaraire. Niĩ ndirenda ũnyende, niĩ hata sitaki unipende, lakini mbona God. Wakikuyu tuninanaga wenyewe kwa wenyewe. Anyway, nĩ rũgano tu but Ngai arotũhe hinya, Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia mũno makĩria. Thank you mũno makĩria. Nĩ gũkorwo nĩ mũnyitagĩrĩra na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, kunyandĩkĩra message. Ngai akũrathime mũno makĩria. Kuna mtu ananiambia hunjagie na Gĩthũngũ. No hunjie na Gĩthũngũ, but niĩ nyendaga kwarĩria Wakikuyu, niĩ nyendaga kwarĩria Gĩkũyũ. Kũhunjia nĩ kũrahunjio nĩ andũ aingĩ mũno na Gĩthũngũ mũno. Na ti kuga ona niĩ ngĩhunjia na Gĩthũngũ ndingĩona andũ a kũhunjĩria, but nĩ nyendete kwaria rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ na nĩ nyendete gũteithia. Niĩ ndĩna ciana, niko na mtoto mwenye haezi ongea Kikuyu na ni mtoto wangu, na niĩ naigua ndĩrathoma Biblia na ngathoma na Gĩkũyũ, na mwana ũcio ndageririe Gĩkũyũ ngona mũriaria Gĩthweri na Gĩthũngũ, icio nĩcio ruga ciake, but niĩ nyendete gũbundithania Biblia na Gĩkũyũ. Onao nĩ ndĩramabundithia Biblia na Gĩkũyũ biũ.
nĩ nyendete gũbundithania Bibilia na Gĩkũyũ, na ngakũhoya ona we tuĩkaga wa gũthoma Bibilia na Gĩkũyũ, nĩ ikoragwo na ciugo ingĩ njega mũno makĩria ũgĩcithoma. Yani ciugo cia Bibilia ũgĩthoma na Gĩkũyũ rĩ, ndũngĩringithania na ciugo cia Gĩthũngũ. Ndũngĩringithania na ciugo cia Gĩthũngũ. Nimekaa mahali nje, ndio maana unaona maybe kuna pepo. I hope mnanisikiza vizuri. Nafanya. Thank you muno makĩria. Mimi sikuwahi sema Wakikuyu wanasikizanga, like no ukore Mkikuyu akikusikia. Na vile mimi napenda kusikiza stories cia YouTube cia Gĩkũyũ. By the way, andũ arĩa othe makoragwo thĩinĩ wa channel yakwa makoragwo na YouTube, napenda sana kusikiza stories zao. Niĩ thiaga ngathikĩrĩria rũgano rwaku na sikiza chenye unaongea na download. Ũngĩkorwo ndirĩ na time ya gũthikĩrĩria hau na download, ngathiĩ ngĩthikagĩrĩria either ũndũ ũrĩa ndĩreka, download ũndũ ũrĩa ndĩreka ngathikagĩrĩria ũrĩa ũrauga. Like niĩ nĩ nyendete gũ-support mũndũ mũno makĩria. Juu safari si rahisi. Nĩ ũranindi andũ a gũ-support mũno makĩria. Na ũngĩkorwo waragia na ndũrona andũ a gũkũthikĩrĩria rĩ, unaweza kufa moyo sana, but uona ati hena andũ maragũthikĩrĩria, kama vile sasa naongea naona kuna watu wananisikiza, wana comment. Yani ukera Ngai thengio. Unaambia Mungu asante. Sikuwahi fikiria siku moja nitapatana na watu kama nyinyi. Sikuwahi fikiria. Ona ndiye ndarota. Niĩ ndirĩ ndakoma ũguo ngarota, but Mungu naye ni nani? Anjĩrire kwĩna ũndũ ũmwe Ngai anjĩrire, Magdalene, dunia thĩinĩ wa thĩ rĩ, ndĩ na andũ akwa.
wihoke ciugo ciakwa ndina andu akwa mimi, na nikio wiguaga ngiuga mimi najuanga kwina anabii ama kwina pastor ama, tondu Ngai anjirire ena andu ake, na nie ihoya riria hoyaga Ngai o muthenya ndimwiraga Ngai nyitithania na andu aku. Mtu asikuje kwa hii channel kunitukana ama kuniongelesha vibaya, but nie hoyagira channel ino muthenya na ngera Ngai anyitithanie na andu ake mahali popote wako duniani, gutiramakania me Kenya kana me Saudi Arabia kana me UK, US, kuria guothe mari, njiraga Ngai nyitithania na andu acio. Wanjirire Ngai ni uri na andu aku, Mungu nyitithania nao, aria marithikagiria kiugo giki giaku na aria marituikaga agukumenya aguguthikiriria, marithomaga Bibilia na magatuika agukumathia. Nyitithania na andu acio, tondu nani no nyende gukura. Hata mimi naweza taka kugrow, hata mimi naweza taka kupatana na mtu mwenye anajua Bibilia anifunze. Ona nikienda gukura, gutire mundu uthuire gukura. So ni hoyagira channel ino muthenya o muthenya na ngera Ngai andu acio still hadi saa hizi, Ngai ndehera andu acio, nipatie tu andu acio wanjirire mekuonania ku nyitithania nao. Riu rikoragwo ri ihoya riakwa muthenya o muthenya, na nikio kwina mundu unjuragia atiriri, kuna best yangu akoragwo thiini wa YouTube yakwa anjuragia atiriri, na mbona Magi wewe husemangi watu wa subscribe kwa channel yako? Ngamwira atiriri, o mundu thiini wa channel YouTube ri, o mundu he gitumi kiria giatumire wingire YouTube. Nie gitumi giakwa ri ni ngurani muno muno na gitumi kia mundu uria ungi, na nie ndihuraga, nie ndingira mundu ati ndaga subscribe, aca, because ni mokaga, but nie Ngai anjirire atiriri, Magdalene ndina andu akwa, niko na watu wangu duniani, ndina andu akwa. Nikio nie njugaga kwina anabii ama, kwina hunjia ama, kuna wao andu ama. Nie riu ihoya riakwa mbere ya Ngai ndimwiraga nie Ngai ndirenda andu aciaku nio ndirenda moke thiini wa channel ino, na makinya nio mari subscribe kuma ngoro-ini yaku. Mtu ata subscribe kuma ngoro-ini yake yeye mwenyewe kujitakia. Riu niko ihoya riakwa, na rirotuika ihoya riaku, na wone nima Ngai ni anyitithanagia mundu na andu ake. Utawai jipea stress, utawai shinda ukipost TikTok ama Facebook ama WhatsApp status ati nigetha andu acio moke, ndurigiikaga uguo. No nie ndirauga mimi sisemi usifanye hivyo kulingana na mimi Magdalene, kumana na nie, tondu nie video ciakwa icio ciothe njikite gutire ona imwe ni ndanera mundu a subscribe. Ndio na njokagiria ngatho mundu urona undu ndiraria agacabu, nua ndiuragia Ngai ciuria nyingi, but ngacoka ngaririkana Ngai anjirire ndina andu akwa, riu acio ni andu akwa. So ngagucokeria ngatho muno makiria, ni we wonaga he undu ndiraria ugetikira guthikiriria, na ndi mundu waigua ni ndaria undu ndauma nikitoka kwa topic, ndi mundu njohera, njohera, ona nie no guthoma ndirathoma, na I'm still kirathi ngithoma, koguo reke tugatuikaga andu a kurekanira na kuhanira. Na hau niho ngukinyia video ya muthenya wa umuthi. Thengiũ muno ni kwa ihinda riaku kumithikiriria nginya mwisho. Ngai agutongorie, akugitire na akumenyerere. Bye.
nilikuwa nafikiria kued, lakini sasa kuna watu wananiona nikiongea wanashindwa kwani unaongea peke yako. Siongei peke yangu.